Gakunyita ugani muno mwiroreri wa Muthingiti handite wega thaa mugwanja cia mĩaraho ni njĩtagwo Muthoni wa Wambugu na no tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa Gikunjuro kĩa mohoro maitũ marĩa tũgũthagathagiire mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 18 mweri wa kenda mwaka wa 2023 na cikĩhandĩte wega thaa mugwanja cia mĩaraho. Gakunyita ugani thĩinĩ wa mohoro maitũ no tũtanambĩrĩria no wega ngũmenyithie no twaranĩrie hamwe nawe kũhĩtũkĩra page itũ ya Facebook na nĩyo @Muthingiti na no hũthĩre page yakwa Muthoni wa Wambugu Nyarari na tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa Gikunjuro gitu no mbere yo reke twambe twamũkĩra mamwe ma marĩa tũharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Na maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũtongoria wa bũrũri gũtũngana na Akenya matiganĩte mũciĩ wa New Jersey mbere ya kwarĩria kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũruta mũkana wa kuongerereka kwa mĩrimũ yumaga na maĩ ma gĩko o rĩrĩ mbura ya El Nino ĩrĩgĩrĩirwo kuura. Mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro gũcokereria nyũmba-inĩ ya Bomas. Na wagagu gũtumũka thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ gũtharĩkĩrwo barabara-inĩ ya Wajir gũthiĩ Mandera. Na riboti ĩrĩa ĩratũhingũrĩra Gikunjuro kĩa mohoro nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo akĩhũrĩra ndebe bũrũri wa Kenya arĩ gĩtumĩro kĩa mĩeke ya wonjoria thĩinĩ wa icera rĩake rĩa mwena wa New Jersey bũrũri-inĩ wa USA. Na Ruto nĩ athingatĩte onjoria gũkorwo magĩũka arĩa othe makoragwo mabũrũri ma nanja na nĩgetha makorwo makĩigithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩgetha tũkorwo tũkĩhĩmbĩria wonjoria oro hamwe kũrehe ũthii wa na mbere. We're very proud as Kenyans, and I'm very proud as a Kenyan leader that you've come all the way, you've hustled your way into this great investment. Where Kevin comes from, that is where all humanity started. The home of humankind is in Kenya. So find time to come home, all of you, the people who come from Asia, the people who come from America and other places. Please find your way to Kenya, that is home, and you will feel very special. So thank you very much. I do not want to say more than that. Again, to Kevin and your team, congratulations. Our very best wishes as you continue to invest in this country and build a bridge between America and the US and the rest of the world, because in any case we are one humanity. Na tũkĩingira thĩinĩ wa riboti ĩngĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ Akenya igũrũ rĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ maĩ ma gĩko. Na kũringana na rũhonge rwa IGAD, Climate Prediction and Application Center nĩruo ICPAC, bũrũri-inĩ nĩ rugĩte atĩ bũrũri nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mbura ya miuniko ta ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkiura hĩndĩ-inĩ ya mwaka wa 1997 oro hamwe 2006. Na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ Muthoni augĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũtanyĩte oro hamwe na anyiti itemi nĩguo gũkorwo makĩaranĩria na kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkĩnyitĩrĩra andũ na makĩria gwĩthema na hathara ĩrĩa yumanaga na mbura ta ici. Any community member can access the services. Like we have El Nino coming right now. How prepared are we in our households? Because it's not just about the government, what the government is doing, it's also what the people are doing in their small circles, in their small areas of living. Therefore, we need to look out for those things that need to reduce the diseases that make us go to hospital more often. We are detecting that there's going to be water logging. We clear it. If it is an issue of infrastructure, they are rectified right now, and that is already happening. It's not something that we are planning. And preparedness, remember we have already done
polio vaccination, cholera vaccination, which the campaigns that we have been doing, and this has gone with sensitization on how to also prevent some of the waterborne diseases that are likely to come with El Nino. Huu utakuwa ni mtandao ambao tutaweka pamoja vijiji, tutaweka pamoja zahanati, tutaweka pamoja vituo vyetu vya afya ili viweze kufanya kazi pamoja, ili ziweze kutoa huduma kwa bora, ili wale wauguzi wetu waweze kushirikiana wote. Looking at ourselves as me, I'm in the hospital, I'm in the health center. Na no wega gukiuria a Kenya magithie na mbere gwithagathaga nigetha matigagikorwo mategereire ihinda-inĩ rĩa mbura ĩno ĩngĩgakinya gukorwo ikiura. Twina ciumia igĩrĩ ĩtanyĩtwo gukorwo ikiura mweri-inĩ wa 10, koguo no wega tugikorwo tukiharĩirie na tukĩingĩra thĩinĩ wa riboti ĩngĩ tuthi kũrĩa mwena wa kaunti ya Wajir na kũrĩa mũndũ ũmwe nĩ arĩkĩtie gukorwo agĩkua na angĩ atatũ gukorwo makĩgurara, na nĩ kumana na itharĩka rĩa itoi barabara-inĩ ya kuma Wajir gũthiĩ mwena wa Mandera, na kũrerĩkana atĩ ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩno ĩkorirwo ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ itoi na ici na ndereba nake nĩwe ũkorirwo agĩkua hau na angĩ atatũ gukorwo magĩkĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Elwak. Ngari ĩno kũrerĩkana ĩkorirwo ĩkĩranga nduthũki na gukorwo andũ magĩkĩgurara. Na nĩ atongoria a kuma mwahu wa Azimio la Umoja oro hamwe na thirikari-inĩ makorirwo magĩcokereria thĩinĩ wa nyũmba cia mĩcemanio ya Bomas gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ thutha wa gũkorwo magĩikĩria gwa kahinda na maitĩ ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩheana gwa kahinda ga thikũ 14 na nĩgetha makorwo magĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo makiunanĩra njũng'wa harĩ gwetha mĩario oro hamwe na kĩhonia kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũgamio mbere. Nĩ riboti tugukorwo tukirumanirira nayo na yakorwo igikirika andĩkĩtwo a mohoro nĩ magũkorwo magĩkĩmĩtambũrũkia na warie tukumenyithie thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 10, koguo turahang'ania na riboti ĩyo. Tuingĩre ũhoro-inĩ ũngĩ harĩa naho gũkũ ũkũngũĩri wa ũtheria wa marĩa matũrigicĩirie ũgĩthiĩ na mbere, anyiti itemi nĩ matigĩrĩire nĩ magũkorwo matũrigicĩirie nĩ magũkorwo makĩbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie na nĩ mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ a Kenya nĩgetha makorwo na mĩtaratara mĩega ya kũramata ũitangi wa gĩko, na makĩria marĩ mwena wa Nanyuki thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ macakaĩte wongerereku oro hamwe hakinya nĩ ũteangi wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrehe na njĩra nene na gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki wa rũhonge rũrũ rwa mĩtitũ wa marĩa matũrigicĩirie John Elungata nĩwe ũheanĩte riboti-inĩ ĩno handũ-inĩ ha minista wa marĩa matũrigicĩirie nĩwe Soipan Tuya. Annual global social event that is aimed at combating solid waste problem. Our planet, the Earth, is the only home we have. It provides us with the air we breathe, the water we drink, and the resources that sustain our lives. Yet, it is in great danger, and we are the cause. Wish all the residents we join hands to ensure that our environment is clean. Awareness of the need for a clean environment to an all-time high. This year's World Cleanup Day celebrations will be guided by the theme, Think Before You Trash It. The slogan emphasizes the importance of saving the earth by reusing and recycling waste. It's the responsibility of public entities, county governments, private sector, and individuals to ensure waste generated is collected, segregated, and trashed in accordance with environmental laws.
Na tumurike riboti ĩngĩ kuma kaunti ya Kilifi kuria ngucanio cia atongoria nĩ ciumĩrĩtie thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi na nĩ thutha wa gavana wa kaunti ĩno Gideon Mung'aro oro hamwe na ma MCAs gũkorwo magĩũkĩrĩra mũtumia mũmbunge Gertrude Mbeyu na ikinya rĩake rĩa gũkorwo akĩnyũrũria tabarĩra cia waki wa cioro na kũringana na Mbeyu akoretwo akiuga atĩ tabarĩra ici iria nĩ cia mũigana wa milioni 10 nĩ mbeca cia mũingĩ irakorwo ikianangwo. Kumetajwa kwamba kuna matusi, lakini sasa gavana nataka nikwambie kuna department ambayo ya health among public health officers wakiongozwa na chief officers na directors wamekuwa wakifanya campaign muhimu sana katika kaunti yetu, na kampeni ile ni ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Kilifi County anatumia choo awe akona choo na pia anatumia choo. Umuhimu wake kwa wale ambao labda watapiga siasa na kusema kwamba sijui kuna mambo gani ambayo yanaendelea, wajua sasa hii dunia tunatoka katika kutibu, tunataka kwenda mahali kwa kujaribu kufukuza magonjwa. Mheshimiwa Gavana, ulikuja kumwombea radhi Gertrude Mbeyu hapa kwa mama wetu. Mheshimiwa Mung'aro, yule Gertrude Mbeyu hawa kina mama walimkataa kabisa. Ni kweli ama si kweli? Kwa heshima na taadhima alikuja kwako na kilio. Nilishuhudia alikuja kwako kwa kilio. Ukamshika mkono ukamwombea radhi ukifikiria atabadilika. Nataka niseme Wagiriama usema mfaya toka katoka eduze. Akitoka tukala taripata eduze. Naliomba shoka jamani, bado nipo zawadi nashirikiana na gavana. Na mimi nataka nikwambie gavana usitafute uendelee mwingine. Niko kuanzia sasa mpaka hapo, Mwenyezi Mungu akujalie kweli. Nimesikia wajumbe wakiongea hapa mambo mengi ya kuhusu viongozi fulani. Wacheni mimi niwaambie. Hizi kelele nimezisikia sana. Naziangalia kwa mtandao. Lakini mkiona hao viongozi wengine wanapiga kelele waambieni mimi ni binti kiziwi. Hata wakiniambia I love you sisi. Mimi nafanya kazi yangu. Tumekubaliana? Mimi ni binti wengine wanapiga siasa za kuhusu gavana wetu juu nini. Tunaomba yule mama akome. Yule mama ni akome. Kama hana heshima, sisi heshima tuko nayo, amwache gavana achape kazi. Na riboti yo nĩ gũtũma tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria nĩgetha thiĩ na mbere na kũmenyithia mamwe marĩa maingĩ tũharĩrĩirio hamwe na ũrĩa mbeũ njĩthĩ maragunĩka na kothi cia nyenda-inĩ na nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu reke nyambe njikĩrie no nĩngũkorwo ngĩcokereria thiĩ na mbere na gũgũtambũrũkĩria gĩkũnjũro kĩa mohoro. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Muthoni wa Wambugu thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũragũbundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi.
hende ciothe mungikenda kuruta urimi kana kuruta wira wa urimi uria urakurehera mbeca ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia urimi tiga Njoroge na umuthi ndirakwira umuthi ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthengi TV withomere wionere na uhige na urimi ririkanaga gibindi niki murimi muramati muturire-ini uyu ni ugutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom ndakimenya ngoma nake tikihi ndakimenya nake ngoma tikihi nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Kakunyita ogeni ringi muroreri witu twendete muno makiria na riu tuthie na Gikunjuro kia mohoro ni ati makiria ma ayuthi 500 kuma kaunti-ini ya Kilifi ni magunikite kumana na mubango wa githomo wa njira cia kiriu na niguo gukuhota kumahotithia kugia na mieke ya mawira kugerera nyenda-ini cia ukinyaniria kuringana na murugamiriri wa mihango eno Mubi Ndungu ayuthi maguthie na mbere na guthomithio gwa kahinda ka mieri 4 na ni githomo giki gikorwo gikimateithia na gukamateithĩrĩria ro hamwe na gukimathondekera mieke ya mawira. Hapa leo tumeweza ku-launch hii program ambapo tunapatia vijana 500 kutoka wadi mbalimbali huku Kilifi County scholarship. Wataweza kusoma kwa muda wa miezi 4. Tutawafundisha vitu vingi kuhusu digital skills ambapo baada yake wataweza kutumia hizo skills kutafuta riziki. Vijana wengi wamejoin kwa sababu kuna swala kubwa la ukosefu wa kazi. Na katika digital economy kuna nafasi nyingi. Ni vile tu unapata vijana wengi hawana maarifa kama haya. Ndio maana unaona vijana wengi wamejiandikisha kwa program kama hii. Kuna shida employment in Kenya. Most ime affect my youth sana. So hii program vijana watapata the necessary skills waweze kujitafutia nafasi za ajira katika the digital world na waweze kujitegemea at least in one way at a certain percentage tutakuwa tumesolve hiyo problem ya unemployment in youth. Na rutuingira thiini wa mathako thukuru wa mundu kiumbe wa Von World na uria uri thiini wa kaunti ya Kilifi ni ukoretwo kihura shafi mehaririria magukwa magikungwira taranda cia arutwo na aria magikoragwo mwena-ini ucio na nigetha gukwa makimateithia thiini wa matuko maguka. Thukuru uyu ukoragwo kihimbiria arutwo aingi aria oge no makiria magakwa makiuma micini iria itehotete. Influence paka nikapenda basketball kwa nimekuwa nikitazama sana wachezaji mashuhuri wa basketball na kila nikitazama wengi wao
nini watu wenye basketball inawalipa sana. Apart from kazi zao zingine ambazo zinahusiana na masomo. Huo mchezo yani umekuwa unawalipa. Sasa nikawa influenced na hao na nikaipenda kutoka moyoni. Sasa zoezi tumefanya kasa hii tunaona kiwango chenye tumefika. Tuko mahali pazuri. Changamoto yetu ni zilikuwa ni skills sababu tulikuwa ndo tunaanza, lakini sasa hivi tunafanya more training na tuna hope tutacheza vizuri games gani. Train watoto so that as they learn they also get some skills in sports, their talents ama vipaji vyao vinazidi kukua ili viwasaidie maishani mbali na yale masomo ambayo wanapata katika madarasa. Kwa hivyo michezo hii imewanufaisha sana wanafunzi wengi hapa Kilifi Vonwal. Wengine wamefika ngazi za juu katika mashindano. Nyaguka FC na Obunga FC niyo ahotani thini wa bitika cia Chapa Dimba na Safaricom thini wa kaunti ya Nyamira oro hamwe na kaunti ya Kisumu. Nyaguka FC kuma kaunti nino ya Nyamira irakorirwe gikomia timu ya St Peters Nyaisa bao ithathatu gwa kifugo, nayo timu ya Ubingwa irakorwo ikigwatira uhotani kugerera penalties magithaka na timu ya Manyata FC. Kitu cha kwanza, hao watoto ni wadogo, they understand what you tell them, na wanachukua masharti vile nawaambia, and they are boys who pray together always. Kwa ukweli ni kwamba haikuwa rahisi hivyo, na sijaamini ya kwamba ni ilikuwa hivyo. The other team was a good team. It's only that they were wasting their chances, and the chances we created, we scored as per the instructions given to the kids. Game imekuwa tu sawa, ni ile tunapiganga training na coaches wetu. Kwa leo tumepiga teamwork ndio tukaweza kupata ushindi wa 6-0. Mashabiki watarajie tunaweza shinda, pia watu support, watufike karibu na coaches wetu akinezu waweze kutufika karibu ili tuendelee kupush kwenda juu. Tukianza kutoka huko group stages, imekuja ikiwa ngumu sana. Ni kujituma, tumejituma hadi tumefika huku. Game ya leo, our opponents walikuwa very strong. Ni vile tu tulikuwa tumetrain vizuri na kukaa training siku baada ya nyingine. Ndio maana imetufanya tukawa washindi kama Rigoma Starlets. Na muhotani wa mahenya ma utwarithia wa ngari niwe Patel Karan na uria na mwihoko wa kuhotana thini wa bitika cia mahenya ma ngari na iria igakorwo igitafanio thini wa bururi wa Rwanda kwanjiriria tariki 22 guthie tariki 24 mweri-ini uyu mutwarithia uyu arakorirwo kana arugamirirwo ni fegi ya KCB na riu arugamirire namba 3 thini wa gitaru kia Africa. Not overconfident but quite positive we will be able to win the remaining rounds of the championship. Yeah, Rwanda it'll be our third time. We raced there for the last 2 years. This will be the third year. Quite confident in terms of knowing the roads. We'll be using the same stages, so everything is quite familiar and fresh in the mind. And it's a nice rally to participate in, so we're looking forward to it. The African drivers who are able to participate in the championship do so, and it's a means of then proving who is the best on the continent in the rallying scene. So we didn't win the last year's ARC due to because we didn't participate in Ivory Coast due to budget constraints. We chose not to. Otherwise, we won the remaining rounds of the championship rallies. So we have secured in terms of wins more than anyone else in the last 2 years, and hopefully we'll continue winning this year, and maybe in this year we'll be able to secure the championship in terms of points.
tugakimuhoera uhotani agithiku bururi-ini wa Rwanda na riu hau niho tugwikerera gaturumo Gikunjuro gitu kia mohoro no magiri mamukira kihanda thaa 10 hamwe na thaa 1 na thaa 3 cia utuku ni njitagwo Muthoni wa Wambugu ni ngatho inyuothe murarikia kwandikanira kana kwaraniria hamwe nanie Deno Robert ni ndona ndumiriri yaku kiuga ni uragitwirorera ndona Tiles Shiriri Rugi Job Patience Kadhuri uretwa Unishi oro hamwe na Wajere Bashia na gakiririkana ariothe nao maragitwirora kuma mwena wa Naivasha oro hamwe na kuria Kikuyu mundu gwitwo Anthony Gacunga ni ngatho muno Carol Peter na Nick Mutito na hau niho tugwikirira gaturumo ni ngatho muno handiriria uthe ya Gikunjuro kia mohoro nyambiririe mwerekeri wakwa ugwitwo Paris oro hamwe na huria bisha mwena wa graphics social media ngatho cia mwanya ni tugacemania rucio thiini wa tabarira igagundiro cikihanda thaa 1 kinya thaa 4 no gwa kahinda gaka ndimwendithirie miaraho miega Ngai wa murathime ti ndaithayo.